Gicigo gia gatagati kia Hubei nikio kihutitio muno ni igumira ria coronavirus, gukerikana andu matanyihiire ngiri 14 na magana manana ma mirongo 40 ni manyititwo ni murimu uyu rungu rwa mathaa 24. Bururi wa China riu ni ugathikite njira njeru cia guthima coronavirus kuhitukira njira ya kuhura murwaru mbica, ithimi iria cirerikana kuruta maumirira na ihenya. Ihinda-inĩ rĩrĩ andu 48 aria makoretwo meri-inĩ ya Diamond Princess Japan nio maroretwo na makanyitikana marĩ na ndariri cia coronavirus. Mutwarithia wa meri ĩno augite aya aria aingĩ ao ni akũrũ na maraikaraga nyũmba-inĩ citarĩ na huhĩrio kana ndirisha ni magwĩtĩkĩrio kuma meri-inĩ nĩguo maigwo keheri-inĩ. Makiria ma andu 3,500 mathiĩte na mbere guikara meri-inĩ ĩyo kuma tariki 3 mweri uyu wa kerĩ, kuma rĩrĩa muthuri ũmwe kuma Hong Kong anyitirwo na coronavirus arĩ meri-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.